Mwiroreri wakwa ndimukeni muthenya wa umuthi na nindiragukaribisha theini wa gikaro giki gitu muthenya wa umuthi theini wa studio cito cia Castro Media tuina ageni matucereire aria mokite gututara miikarire ito twikuria mucii tuina ciana cito aciari ona hamwe na family ke jumla na theini wa muthenya wa umuthi tuina mutarani na tuina muhunjia umumite na guku mucii wa Naikuru mucii munene wa Naikuru na akiria ungi amwite mwena wa Nyandarua ni mokite theini wa studio cito oguo ni ngwenda meyarie makugeithia na kira tuhote gukorwo tugithii na mbere mwi karibu muno mucii uyu. Thank you very much. Mwiroreri wa mucii uyu wa Castro Media kiria kenu na hako nie ndi thayo itagwo Njuguna wa Maina ndi mutarani ni ndaraga ciana kuria mathukuru-ini no ndaraga andu aria mari hiko-ini na ni ndagikena no gwitwo mucii uyu angikiuma kuria gwitu to twi thayu ngirirwo ndakinya guku ngeithie eroreri na ndamugeithia ni marakuona me mucii maranyona. Thank you very much. Niĩ na niĩ njĩtagwo Mũrĩithi wa Ng'ang'a kuma itũũra rĩa Naikuru ndĩ mũhunjia na mũtarani wa ũhoro wa mĩikarĩre na nĩ ndĩretĩkia thĩinĩ wa mũciĩ wa Castro TV nĩ tũkwaria maũndũ maingĩ megiĩ ciana citũ o hamwe na aciari mahinda ma cukuru irorete kũhingwo. Thank you very much. Asante sana. Ũguo mwĩroreri wakwa nĩ ũkuona atĩ thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkũharĩrĩirie maũndũ matiganĩte ũguo angĩkorwo wĩ handũ hau ndũgathiĩ ũrĩ mũtambo na nĩ ngwenda ũsubscribe angĩkorwo ndũsubscribete thĩinĩ wa channel ĩno ũsubscribe ũlike ũshare na nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ikinya thutha wa rĩrĩa rĩngĩ. Ũguo nĩ ngwenda na tondũ nĩ njũĩ Njuguna wĩ mũtarani na nĩ ũteithĩtie andũ aingĩ na kũringana na harĩa tũrĩ mũthenya ta wa ũmũthĩ nĩ ũrona tũrorete rũciana irorete kũhinga mathukuru nĩ mũronire ũrĩa kũrarĩ na maũndũ maingĩ ũkaigua ciana nĩ icinire mathukuru kĩ maũndũ maingĩ na rĩu nĩ kũhinga marahinga na ota mũtugo mĩaka ĩrĩa ĩrĩkĩtie kũhĩtũka nĩ tũronaga atĩ gwakinya mahinda-inĩ ma thigũkũ ta rĩu nĩho tũrorete thigũkũ cabaci nĩ igũkorwo ciĩ nyingĩ mũciĩ kĩ na kĩ nĩ ũgũkora atĩ nĩ gũkorwo kũina mĩago ĩtiganĩte na nĩkĩo ngwendaga ũkorwo wĩna ciugo iria ũkwarĩria ciana iria irahinga mathukuru iria cigũkorwo ciĩ mũciĩ kũrĩ arĩa mararĩkĩtie last year me kũu mũciĩ kĩ na aciari mĩikarĩre yao nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩnyihanyihia maũndũ marĩa marathiĩ mahanĩkĩte matarĩ mega thĩinĩ wa cikaro citũ. Ũguo ndiũĩ ũngĩmera atĩa. Asante sana. Rĩu ona tũtanaria mũno tondũ nĩ hĩndĩ twĩ mambura ma Kirithimathi hĩndĩ ĩrĩa tũkũngũyagĩra mbũri nĩ igũkomera ndara na nĩ tũgũkorwo na mĩago o ta ũguo wakiuga mĩago mĩingĩ na nĩ ũkĩũĩ ona ciana ici tũrarera nĩ andũ agima a rũciũ no ona angĩ nĩ agima kwoguo mĩago ĩno tũreciria ĩkuo nao mena yao tondũ nĩ mwakiugire tekinoronjĩ nĩ yambatĩrire kwoguo rĩu nĩ ũgũkora ciana nĩ igũkorwo igĩkena na ikeno ciao ndĩ mũnini twakenaga gĩkeno kĩa rika rĩa hĩndĩ ĩyo ndarĩ mũnini na rĩu ndĩ mũnene ngĩkenaga ikeno iria ci cia rika rĩakwa no rĩu ihinda rĩrĩ nĩ tũgĩte na gathĩna tondũ aciari one rĩu hau nĩho tũrĩ na hau njĩkĩre aciari nĩ njũĩ mũthuri mũrata wakwa hota kuona ta ndauga ũguo nĩo makuĩte mbũri ta thaa aciari nĩo makuĩte mbũri ta thaa tondũ mũgĩkũyũ augaga ciathua ndongoria itikinyagĩra nyeki kwoguo rĩu aciari tũtanauga ũrĩa ciana igwĩka na ikeno iria igũkena aciari nĩ magwĩte kĩgeranio tondũ rĩrĩ ĩta njĩra rĩrĩa ũkĩnyitire mwana wamũgũrĩra thimũ ya smartphone rĩ na wamwĩkĩrĩra ona angĩ mekĩragĩrwo ona imĩrũ nĩ aciari rĩ harĩa waiga harĩa wakiuga mũndũ ũyũ nĩ ũvaitini rĩ kwĩ kĩndũ gĩtagwo ta rĩu hena kũrĩa internet kwĩna maũndũ maingĩ na hena ingĩ twa ona ithuĩ rĩrĩa ndagimarire hanini na ngĩona ngĩũka mũciĩ wa Nairobi itanacoka gũcoka na Nyandarua nĩ tuonaga kanyamũ getagwo waptrick ũgakora nĩ wona mbica ingĩ iria mũciĩtaga na gĩthũngu ciĩtagwo nude kana yani mbica cia ũrathoni mbica ikarĩ njega rĩu rĩrĩa ũkĩheire mwana waku smartphone tondũ tekinoronjĩ ĩkuo rĩ na mwahota gũkĩhũra mũkiuge ona thirikari nĩ ĩrakĩmaheire laptop rĩ rĩrĩa ũkĩmũneire rĩ
na wamuhingira nyumba ri ukuga ndumwonekite no nginyambia ukirorera nyamu icio no nginyerorere na ciari tumenye ona tukiugaga ciana citu ni ireka maundu moru umenye ona ithwe hau kuri ona gathina twina gathina reke njuge kuringana na uguo watarĩria ona ni nyonete uguo no tondu twina muhunjia thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na nĩ njũĩ nĩ akoretwo akĩona maũndũ mau rĩ ndiũĩ kana angĩuga atĩa tondũ niĩ nĩ ndĩrona ũguo ũroiga tarĩ guo. Thank you very much. Nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa mũthuri mũrata wakwa Njũgũna na Mr. Muriuki ũtũnyitĩte ũgeni thĩinĩ wa gĩikaro kĩa Castro TV. Ũndũ ũrĩa ingiuga ta ũrĩa maandĩko maraiga nĩ tondũ nĩ ngwendĩ mũhunjia andĩkĩre mũciari. Maandĩko moigaga ruta mwana mĩthiĩre mĩega nake ndakaima njĩra-inĩ icio. Na nĩ kuga mwana no ũrĩa ũngĩmũruta kana mwana no ũrĩa ũngĩmuonia. Mwana handa ibuku rĩtarĩ rĩandĩkĩre, wee nĩwe wandĩkaga. Kĩrĩa ũkwambĩrĩria kwandĩka nĩkĩo yũkaga gũthomwo. Ũguo mwana waku ũngĩmũgũrĩra thimũ rĩ no muonie thimũ ĩyo nĩ yagwĩka maũndũ marĩa mega rĩ mwana ũcio ũguo noguo angĩka ũrĩa wamuonereria tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩnjĩra ta rĩu tene nĩgetha mwana etĩkĩre kũrĩa rĩ amakagio na hihi kĩmũndũ hena kĩmũndũ kĩharĩa nja hena yũkũrĩo nĩ ngui mwana nĩgetha etĩkĩre kũrĩa no ũmũthĩ ũyũ rĩ ciana citũ nĩ ũrakora tũraciteithia nginya rĩngĩ na thimũ ũkamahingũrĩra katuni maũndũ ma mũthemba ũcio na mwana ũcio agakũra ena afia na ena gĩko na kuona e mwana mwende kwanja tũtuni tũu wagweta mũhunjia nĩguo ĩndĩ tuonete nĩ tũkorwo twĩ twega mũno mwana ũcio agakũra e mwana mwĩna gĩkeno na akokorwo e mwana mwende mũno ũguo no njege gũkorwo na mwena ũngĩnyitanĩra na mũthuri mũrata wakwa thĩinĩ wa ũndũ ũcio wa kuga atĩ hihi nĩ tũramemia ciana kana nĩ tũracitotia nĩ tondũ mwana no ũrĩa ũngĩmũruta mwana ũngĩmũruta njĩra ĩno ĩyo nĩyo arũmagĩrĩra ũrĩa ũkuonia waku egũthiĩ na njĩra ũguo nĩguo arũmagĩrĩra ndiũĩ kana mũthikĩrĩria wakwa nĩ ũraigua tondũ kũringana na ũrĩa kũratuĩka ũrĩa ũrerete ciana ciaku nĩguo nĩ ũgũkora atĩ kwĩna ciana imwe igũkorwo cigĩthiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na nĩ kũrĩ ingĩ igũkorwo igĩtũgia twĩ kũrĩa mũciĩ na tondũ mũtarani ekuo thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ rĩ ndiũĩ kana ũrona nĩ hatũtereire ikinya ndaigua ndakena nĩ mũthuri ũyũ mũrata wakwa mũhunjia no ndiũĩ kana ngiuma haha eroreri nake nĩ kũhũra mekũhũra na mahiga tondũ nĩ wakĩigua uga kana nĩ karathaithwo na tũtuni nĩguo gakĩrĩe kana rĩngĩ gagĩkũre atĩ gakĩone wendo ũcio mũnene wa mũciari reke njuge tu kaũndũ na mũtumia wakwa tondũ ũkĩnjohere hanini no nĩ nguga mũtumia wakwa etagwo Wangeci mwana wakwa ngĩhutie no ngore mena nyina mekatuni-inĩ magĩthiĩ ũmũthĩ maigatwo ĩni tondũ rĩrĩ mwana nĩ caba no ũrĩa ũrĩkĩmuonia njĩra ĩyo nĩwe gũthiĩ nayo ona tiga nĩ ariganĩrwo mũhunjia ehakuhĩ kũnjĩra wakora ciana rĩ ũtuĩke mwana mĩaka ĩno ndĩ nayo no njoke mwana nĩguo maugaga ona maandĩko makauga ĩni twathiĩ kwarwo mũtwe nĩ caba no rĩu ngũria atĩrĩrĩ mwana ũyũ koreciria we atĩ no ũrĩa ũmuonagia gaka nĩ gatuni na nĩ ũmũnengerire na wamũnengera platform aingĩra intaneti ũmenye mwana nĩ caba nĩ wauga handũ hega mũno wauga atĩ mwana nĩ ta ibuku rĩtarĩ rĩandĩke nĩ kĩrĩa wandĩkaga no ngũrie koreciria no kĩrĩa wandĩkaga onake nĩ oĩ kwandĩka tondũ mũndũ ũrĩa nĩ arakũra na agĩkũra rĩ ĩndũĩ ithuĩ rĩ tareke njoke hanini thutha rĩ tũkĩrerwo rĩ ĩno tũtiatũnagio ĩno ĩkũrega kũrĩa kwarĩ mbara ta mami witũ warĩ mũru mũno ĩgacuhwo nawe nginya ũkamakio nĩ ũgũcurio itara na warega kũrĩa ikarĩ ĩyo na tondũ gwakĩrĩ ũrĩa kwarĩ kũrĩ ona macuragio ĩni na warega kũrĩa ũkahũrwo na ikarĩo nĩgetha ũkome wĩ mũtu ũgĩe mũtwe kĩongo kĩu gĩaku gĩtigakorwo na ũthubu no rĩu gĩkĩ angĩkorwo rĩu ngũmũnengera gatuni nĩguo ndakarĩre na rĩrĩa tũnyue iria akorĩraga iria mũrata wakwa ngĩcokorwo hau rĩngĩ he ciugo ũgwetire wega mũno o kĩambĩrĩria woiga nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo tekinoronjĩ ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa twakũraga thĩinĩ wa ũnini witũ ndakoraga gũtiarĩ kĩndũ ta iratũ wĩ mwana na nĩ ndirikanaga ta kũrĩ ndathomaga nĩ ngũcokeria mwarimũ wakwa mũnene ngatho Mr. Kimani kũrĩa thĩinĩ wa cukuru wĩtagwo Bahati PCA kana Kimathi kũrĩa Naikuru Bahati
hindi ya tuwa thomaga thini wa thukuru iyo twakoragwo na karatu kamwe tu na twagetaga Sunday best uguo kiratu kiu ndungia kio ile huthire na guthina kio thukuru riu urenda kunjira uguo itathia na kiratu thukuru nake mwana wakwa hihi nake ndikimurere oro uguo to uguo wiki ta riu hihinda riu rito twakoraga tukiria kindu gitagwo breakfast ya rucini kana irio cia rucini ni twarehagirwo kindu gitagwo nduma kana ngwaci kana hihi na waru cia kuhehio umuyuthi uyu ingiya ngwaci jigirire haha ri na jigire mugata wa bluebird na jimuri worona mwana wa hinda riri angioya ki ekuo ya bluebird tondu ni hinda riake uguo ri ni wega tukurira technology uri ihana tukathiano na mahinda uri mahinda mahana tondu cigo cia cigo madugo mwago tajaga mu ciaragi ni mundu itago faul akeriye mundu andu metago akeri thino ifukuria a Timotheo akuga atiriri ati ndakora ciana ri ngihana otacio ndakora thuri ngihana otao ndungihota gufoci thimu ino iki uri agathimu gaka gakwa kanini kangika tondu no ciothe ni thi ciothe ni thimu ino ni huraga neno ni huraga no he maundu thimu ino ingika ino itangihota turuturu gati uguo no nginya twitikira ati hinda ni ricenjetie twitikire kuringana na mahinda mahana mahinda ni twitikira niguo kuhana very nice undu ucio ni undu mwega muno na ndarwa ndirona ndagika ciakwa sio koro tu studio cirorete guthira na riu tukirikiriria tafarira ya muthenya wa umuthi tondu njoi ni tukoko tu inagikaro kingi kiwe ki kira turathie kuingia tukoko tu na ihinda riega riiganu ria gukorwo tugitwarithia maundu maya na njira njega ndagika iria iritigarite reke nengere mutarani tu ndagika igire cia muthia nigetha atuire atiriri kuringana na haria tukinyite ri urona tugwika atia tondu ni ho twerekeire na ha twaga kurora ni turamenya ati ndagika ya muthia hathare ria igucoka yuke kana undu uri ucoka guka uri koro ciana citu ni ati atungikarira tuhote kugitira maundu maya ndagika igire ugituhingira nguthio toguo waugo wa iga ndagika igire akia nguire nie ndikuhura technology to ni njega na technology ri nie njoke haria njukire tukianjia ndauga atiriri thina ona ti mwana thina ni muciari tondu weri wakigura thimu wauga atiriri ni ukumuonia kuria rithiaga kori koragwo karaini gake ukamuonia button ino ithia kuna neno nayo ithia kuna undu uria nie ingiuga hakwa nie na aciari munjigue wega akorwo mwana uyu no nginya akorwo na thimu ri reke ndigakorwo yake reke iyo yaku ri ni njugire haria ndauga yakwa ingikora nyina na mwana makihutia nigu guthuka tondu nyina ndu ekumwereka tunika tuni nigu guthuka na ngioherwo ni mutumia riu ri ndureke hindi akorwo no nginya huthire thimu ri mukorwo nake ukamuonia riu haha ri I haha kindu kiu kirorio haria thukuru ri tuokaga ngugu tukagungu tukona u no ihinda riake we gukorwo na thimu iyo taru thaici kai turakiaria tari thiri ciana cia thiku ici ona tiga ni haria taru tukiria thuri ni ugucogotha mwana wa 7 na tondu ana thimu ri anganyina ni aceragirwa ngakiri mwanjie guchati na athuri aria matari rukobe tondu ni nguga ni mwaririe na kana karia ke adolescence ke ni hindi ke no rugari muthuri mugima mekwaria na monane kana kanjie kuono kuonano kimwire tondu we ri ni uguire ugikoniria thimu no gaikare nayo ona ngiona arafu athuri magituika one irafu ine ona nikuo makeithagiria kai murake nda tuge ationgi ini riu ri ohoro cio ni mwega muno ni tuhingire muhunjia riu na tukihikoro cio cigo iria ingiongera ni atiriri ndungihota kuhenia andu ati ndigiri ni ng'ombe aca tondu no ikania thoko andu meroreire ndungihota kuregana na undu uria wiho aca na cigo ni atiriri muthuri murata wakwa kwa mwaria gukiura kwa mukiri kwa rite mbere kwa rite tere ni kaba mwana urane yothimo obere ongo ni arora ni gukoko ni njira yako muhita gukira ya turakirira tugetera makinye form 4 no adwa ma akome no hika thini wao dika ni rona ni to dana kora cene ri cena hingirwo muno ri cene cio muthia muthia ni cirekagire gukoko ci cena njo no mwana uri heto freedom mwana ucio ni umenyaga kuro kata gwika atia kumuhita ikana ona undu ucio uguo ni uri ingiuga ni ati mwana ni arekwo aikare ena freedom yake nigetha mwana uhote kumenya akiura na gika atia no go ni tukuhita ri tuhita tugicokagia namo na mucie na mucie na ruitana rikia murata wakwa
ni ngwenda tu uhe kanya ngeithia andu eri ni tondu ithi tondu ikiinuka eh no inuka na ngiwe ndina mutumia na twana ngwa nekuo na ri mucie ni watumia ithi ndu kuhatu haya kiraro ni ma ni ma yake ngwa ukiinuka ni ma ugo ni ngwenda kugeithia mutumia wakwa ni mutungatiri orotanie tagwo prophetess Regina na ni ndiramia ni yake jore ndo ni akimenye ni jukire thini wa mucie wa Castle TV ni kije ta juka ni mucie uwe karibu sana ni mucie wotu ginotana kanithori ya vitu mucie wotu ginotana na ngeithie twana twakwa tuothe no ngo tukire thukuri kwa hindari wa mwira mao kihinga na riu ngai witwa kimurathime na mwike wega na mwaje tariki no ndigiuka kiumia ni giki turathie kuingira ni tugukorwo twina ihindari ega no ngo twina ndereti ya gukorwo tukirora micii ito tukageria kurunga undu na uria ungi tondu gutwikaga ati no nginya ugerie kurunga ona okorwo ni gugukorwo ringi kugira tumahitia tukuingira ri no nginya tukageregia muno kugitira leno tari ura turatwa thini wa mucii ugo muthikireria wakwa ni ngwenda akorwo ndu subscribe ite thini wa channel yenu ya Castro Media kana Castro TV ugathie hau kona ine ukahutia ka bellingi kau urona hau ukahutia ka bellingi kau ni uhota kuona tafariri icio turakurehera na mataro maciari ona macia na wikuria mucii na ukahota gukorwo ugituthikireria na njira njega uguo agikorwo wi handu hau ndugathie uri mitambo o nginya mahinda ine mangi twi hamwe muno Thank you. Thank you, Sana.